Mũingĩ wa wodi ya Tembere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga wĩyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩguo kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Na kũringana na mũrigitani Anne Gakii, thĩna wa glaucoma ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari, na mũrimũ ũyũ ũngĩaga kũrigitwo tene nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ kũra maitho. We came here, we screened around 200 patients. Then from 200 patients, I checked around 15 patients, they have a glaucoma disease, 15, more than 15 patients. So after that 15 patients glaucoma and other patients, they have also cataract. Meumirĩtie mĩrimũ ĩrĩa twacemania nayo up to this time nĩ ta eye pressure, njereri na hena allergies. Mandagĩtarĩ aitũ nĩ marahota kũmatarĩria ũrĩa andũ megwĩka. Harĩ arĩa mena njereri nĩ tũramatara ũrĩa mheshimiwa ekũmarũgamĩrĩra mahote gũkorwo magĩthondekwo. Gũkĩrĩ o ũguo, arigitani aya nĩmahinyĩrĩirie mũingĩ kwĩyumagĩria kaingĩ na nĩguo gũthũrimwo kana marĩ na thĩna wa maitho. Na kũringana na MCA Peter Karinga, arehete ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ, kuona atĩ kaingĩ kũrigitwo kwa maitho nĩ gũkoragwo kwĩna goro. Kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte andũ 250 na twĩna ndagĩtarĩ expert marathiĩ makarorwo mũndũ akoneka ena maitho mathĩna arĩa nao enamo, na after that andũ acio nĩ mararecommendwo arĩa mena mathĩna mathiĩ operation rũciũ. Twĩna mũbango nĩgetha moyo hamwe mathiĩ mageka operation nĩ ndagĩtarĩ experts. Monica Ndiga nĩ mũteithĩrĩria wa arigitani matũũra-inĩ, akiuga atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa arwaru a mũrimũ wa cukari oro hamwe na kũhaica thakame, kuona atĩ kaingĩ andũ matikoretwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ gũthimwo. No rĩu challenge ĩrĩa tuona nene mũno mũno nĩ kuona atĩ andũ arĩa maroka gũthimwa, andũ anini mũno nĩmo mena blood pressure ĩrĩa yagĩrĩire ta ya 120 over 80, na acio angĩ wakora aingĩ mena 170, 175, ona amwe twariba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tebere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.